Yes, jambo Kenya na Dretsi ndirehoka mwithayo na muthenya wa umuthi ni muthenya wa Monday na muthenya wa umuthi tukite guku kanitha-ine wa Prophet Victor Kanyari na kuria gugikorwo na candle lighting kana memorial ya Betty Bayo ni kuria kigite memorial ngeira na muthenya wa umuthi kuria na ngi na muthenya wa umuthi ndagicemania na mundu uragitinda akiuria kwani mimi ni nani walai na kana uria wari cukura Nairobi na no tukorwo tukiarania nake agitwire niki maundu maria koretwo magithina mbere online uria koretwo ari kiru marumia guo urakwa post muno atwireka atire ini riu ningira akingerire content creation. Jambo Kenya no gugitugeithia no gitwire tukiriku na kiambe ukira andu maritwa maku. Jambo Kenya. Jambo Kenya. Ndakena muno ni gucererwo ni muthuki wa giko giakwa no rugo giko giakwa etagwo Jumamoto na nyendete muno content ciake mena ari angi mena wa ni ndamwende na ngathi cia andu a Mwathani Kenyans othe ni njitagwo uria wari Shukrani na makiria ma uguo ndi muthuri wa Kezia kana my babe na ndiroria tondu nyumba ni ararugira na kana gakwa getagwo Maxwell so njitagwo uria wa Shukrani na muthenya muthi rugamite akanthi-ini wa Prophet Kanyari na to Prophet Kanyari ni my brother na to my brother ni muhunjia nyendete muno na ni murata wakwa. Yeah, ati your babe eko my babe ni kondugira aradugira akihuragira nguo nyumba anjetereire wa thaici ahurire thimu inya akinjuragia ndiha ndamwa ndi gwa Kanyari uragire guka nake muthi niki ndigiukire nake muthi tondu muthi ni guthambagia nguo akihuraga agithambagia nginya mwana agithambagia indo na maundu maria mangi muthi nginya na nyumba nigetha ruciu tuhote guthie picnic. Ati mathi picnic ucio turathie picnic na uria wari cukura muthenya muthi tukite guko gwa Prophet Kanyari hihi we niki ugirire kana we ukire kwa content makiria ma uguo ngiambiriria intro ni ndakwira Kanyari ni ta my brother na nikwenda gukwira hindi ndahuraga Prophet Kanyari muno na we muira wa horo cio hindi ndamuhuraga muno makiria na nigwa kinyire ihinda ngimenya who is Prophet Kanyari. Prophet Kanyari yoto mona social media guthirwa kwa reality ni mundu mwega muno na ni mundu ungiguteithia social media ni kwa dramas ona ngi ndi mu drama na andu manyo na social media tikokoragwo hana so iria tiga kunjuria ciuria icio so iria tukire murata wa Prophet Kanyari ni ndamumenyire wega ngimenya ni murata mwega na nie njukite gukutonde murata wake na ni akwiriirwo ni ex wife wake na by the way ona ex wife yakwa ngikua no nginya ingi mu celebrate kithemba kiu Kanyari ya celebrate ex wife yake ona akora ex wife yakwa ndai na mwana so nikio ndi haha guku ndi eto ni content although ndi content creator na ndi muini na nikio ndi guku nigetha gakorwo ngionia andu ona maundu mai riu moge eti muoka emuthi okamucereirwo muno riu kure tumenyagira gwa kura bas riu kire gigutumaga ngoro ngikinya mbere guku nginyire thinacara ona ninguthambagia kanitha nigetha ngongionia andu nginya ngithambia kanitha na maundu mothe getha mukorwo mukiona riu tiga ndi muonirie ni mungiukire nikio gitumite ngoro ndi haha tiguo riu na Betty Bayo kihuruka ri na tukiga Ngai agithina mbere kumuhurukia na thayo ri ni wakorirwo kingirwo muno ndi video riko ndikane ya ambulance oiga ati no ngane kumukua kana niki wakorirwo kingirwo muno na nginya ndu akorirwo gikioneka muthenya uyu ugiko kingira na stories ya Betty Bayo retagia andu maundu mahane ta mahorera hihi ndeto wewe wa mikuiri ati no niki gatumaga wi gukio we ni ngenerai mundu akaire kengwire ni ndarumirwo muno ndokereirwo na ndu mathi matiga kunjukirira na ndimakane tondu uguo ni mucene wakwa na uria ngoragwo hana niguo gutumite nginya haha na Ngai akahuthira mucene wakwa andu mambiririe kumena kumenda ndaumire kiara andu marega konuma ira ndari Shukura niki ira ndanyua ngamu ira ndanyua bangi andu marega konuma niki no thaici Ngai anduite kindu akagarura muturire wakwa ri ni marona cia kwaria njuri atiri horo wa Betty Bayo toni irandikaga wandikagwo ni andu aingi no tondu ni kuri na andu mena na Gikuyu reke njari horo wa Gikuyu ni kindu giukite kina wi muingi muno reke ngwire undu umwe taru ngirora thini wa society ya Gikuyu gutiri mundu no mungi tutaithia ati charity waku mundu angirwara no tuthire kuri Dani Wema tuthie kuri Rico Modi Gikuyu ni gutiri mundu no tumahurite ati tondu wa wiru riu Gikuyu kingi nikio kirahura kabire cingira gakuhurwo ni kiamara gwika content cia Betty Bayo tondu kwina marega gakuhurwo niki nie ngahurwo tondu Gikuyu ni kirenda kuninana no nie ngenaga muno ndacokeria Ngai ngatho tondu mucene ucio no atumire ndu hone Facebook ndagura thuti njero ya buru uguo ndirahoya muthina mbere na kunuma ngure kathuti kangi eni kwa wele marakuruma na uguo wera thondeka mbeca nie no uguo ndiragura nguo tiguo riu marakuruma ukagura nguo njero ngamonie nigetha manume na nguo na tona ringi kahihi kuingiria ringi mutumia waku mukorwo mukiruma muhana kama arumanirio nake ndona akoreka we ndio tungirumwo na mutumia ni wako ari thikaraga nake tugathoma comment tukenete muno by the way tuko shughuli tugacoka tukaruga kima tukaria tugathii urire tugeka packaging tuguma packaging tugakoma uhocio tukeherera rucio tugathie picnic inyu mugathii na mbere gweka atia na kwaria na mutu gathie na mbere tondu my babe ni wako riu ngithire na andu na reke ngwira atiriri thini wa muturire waku ndukana focus na andu
Tio focus na mundu wa kuruma tondu mundu ucio arenda utige maundu maria ureka ufocus nake yani udige ukaweka content ndikarumana nake na nie ndohegire na rabuthirio ni Bishop Ben nie ndigacokaniria na andu nie ndirikiraga uguo mundu uria unumaga rucio ni ngona akiuga ndi murathime eni na wiga kiria ha content ndimwe na kuria uguo na ikuru na ngiona mundu ka comment yoreti atiriri so kura nimira arutaga wira uriku kana no gutinda guku akiura tau muthe bale we urutaga wira uriku tau thaitha ici we guku nie wira wakwa uria ndutaga ni kwendia guoya uti ndukanyona ndina gikoyo gito kwendia guoya na andu magurite guoya muno mbeca iria nacio muko ni nyingi tondu andu magurite guoya riu guko ndothe ndimenderie guoya na ngwendagia guoya gibao uri mbeca iria nacio ni nyingi tondu nyuma kwendia guoya utonga ni thiri tondu no nyende gutonga no nginya Ngai athiri riu we mutongo ndio mutongo no nyende gutonga riu utonga ni thiri riu kunjuria ati ndutawira uriku ndingikwira no riu tahe mundu mutunye bale makara di bale digete kuigwa rika niguo mundu mutunye bas mukimenye Ngai ni okire hejera nyingi mundu agiraga akienda muturire wake njugaga atiriri mundu wetwo Chumamoto ida na shukura ndari muici na uthire ungima uicine ungihonoke once no nginya uthi ukiyiga hanini nginya ria muico uye rita rimwe onoge nda ire nginya ria muico ndinoga ungigeri gucenjia muturire wakwa riu nda muturire Ngai ajenjeire muturire ri na kihera-ini ya kugera ri maundu macio ngitiga na riu njikaraga uguo na ihinda ri gukamia ketare kura ni kuna ndaitiririo maguta na nduika mutungatiri ona we ngurathirio ti guthukia iko ciene wewe unageragia watu kama tungateri yes nyenda gukwana tuika prophet munabii wa kuhurana na maundu maria mekuo moru na prophet ni God prophet wa kuona maundu maria magoka ne ndakigwa prophet Dennis yes na nigenaga muno atugaga kwanja ukena magikuruma ati muthoma comment nigena tawa ndirahoya tha ici munumira mukwenda na tafadhali mundikaye kunuma ndamuthaitha ni no ndirahoya munume tondu ore muranuma no ndiragura nguo njeru na ndagura nguo njeru tafadhali mutikani congratulate ndahoya tu mukanuma tondu irumi cianyu ni iratuika kiguni kuri nie gutiri mundu ngithie kuraihu atari na bara gutiri mundu no ungitoria atari na bara no ngikana no ngithie wega ukamenya wendo ria mwe na Ngai riu nyita ida kwina bara na ida bara edit nikitha ida ndatu kuhuta na ida kauta na bara cia gukuthi ona matune ni ngahinguriro nginya matune makajerera nyingire matune yeni na niki kira kumakia nginya ugatinda ukiuria kwani mimi ni nani walai ikurigwo atiriri mundu wa Ngai mundu wari cukura aragia mutumia mundu wari muici mundu wana hitio rithathi mundu wana hurwo mob justice mundu wana hurwo na mahiga ndivyo mutumia na kana alafu tadesha watina Chumamoto ndakirigwo ni ndio who is this who am I ndakubroka mwaka na rutwe nawe haho guturaria nawe ndatigire utakora kwigura kira twana thaici guko ciirite gucina ni ndio who is me wina bo asigiri magana matano TikTok na ni ndatigire ku ni ndio ndani wa ndari kwa mutumia o thaici wa rukere mure ndani wa thaici ndamu turure ndamu thaici ndamu rutiga uigwe Ngai ndingemwenia ndamwira ma ya ngoro yakwa ni mumaku ni ona ndakirigwo ndio andu ayo othe ambide maromete andu 50 kijikira na speaker kira na speaker taigwe Ngai ni ngere mundu mwana we ndo nginya andu mera thuti ara mokite kungaithia ara ni moka kwaithia maragirigwo ndio ndio ndangireka kuoya ndio akorage kuoya no kurwa kihura nguo no kurwa kihura nguo awona arikia kuhura nguo acoke ahurire back Ngai my baby jera thimo tonde ngwiciria my baby sweetheart thaici waria nawe uguo ndegwa Chumamoto live na niraiguika na reke gwe ni ndirarigwo ndio nona Chumamoto ende na kugobokia kiko gitu na ndio ndahota kugura nginya kiratu thaici ende nginya kiratu kero mvuto mweru rundi arigwo nie ndio ona ndirigwo kama nguma aco no kione ni wanorire kama kana ndike muno ru kare kero arugero thiko ici Ngai eti babe unanipenda sana tatamore ndo kadigo na kana gweta interview mure ndo goka evi ni baba ngwira ate dagwikira ate maundu macio tutari mondu ngamera kavaingia kavugo ndekire gukira hore muraya maji babe gwendete ta hiti babe na nigwendete bye babe I love you so much ukugura igwatia ndagurukia urigwatia ndaigwa gataki ni reke ndo interview kanyambe nyiruke ai ndoko tutotere ka writing
Nĩ gũkirĩria kana mũhũrĩre thimũ oke. Ati thina kaikara udiko ndo waku nake. No nĩ wanjĩtaga. Watengeraga niki. No nginya ukisikatae mwito. Kata witwaro. Ero ndi mukenu. Nĩ tondũ wa Ngai kũrũgamia kĩhiko gĩakwa. Na ndi mukenu. Ũndũ ũcio nĩ wa bata. First priority. Iga mũtumia waku maũndũ-inĩ maku mothe mbere. Wamba waiga Ngai mbere. Iga mũtumia waku mbere ya maũndũ mothe. Ũgĩkorwo ũrĩ uniform. Gũtikanahane tarĩ thiri. Gũtikarehithanie na mũtumia waku. That's right. Na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Wona warĩkia maũndũ macio mothe, maũndũ maku no mekwagĩrĩra. Niĩ ndeigire mũtumia wakwa mbere, maũndũ makwa mbere, tarĩu nĩ ndĩ gwa Kanyarĩ na nĩ kĩndĩreka na nĩ ndĩ rima ũguo thaa thita. Ndige Kanyarĩ sawa, FT maũndũ mothe mechojo. Rĩu harĩa mũhĩtanagĩria nĩ wahathondekire. Rĩu kũrĩa twahĩtanagĩria guothe rĩ, nĩ ndakĩigaga mabanzi makwa mbere yake. Afu ngĩmenya ndikĩrĩ ndakĩikania rĩngĩ ati nĩ njĩra wa iko ya mũndũ eka rĩu macaji macio no nginya mangĩokire macaji macio mũndũ wothe nĩ ageragĩra no ngĩakorwo wĩra ũgĩ rĩ we ndũrona banjita mbĩmbũ nĩ wĩra kũruga rĩo ngĩndanjĩtaga ngui ndajĩta mbĩmbũ thaici waiguĩte athiĩgĩte gũtwarĩtwo ĩrĩ mwathani rĩu koguo mũthenya wa mũthĩ twĩtataria andũ nĩkũ twĩra nĩkĩ gĩkuo mũthenya wa mũthĩ twĩra kũndũ gũgwĩtwo Kayore Jackson na Kayore Jackson nĩ atũrĩka thĩinĩ wa Prophet Kanyarĩ wĩ gatagatĩ ka Njirũ na Kayore Jackson hau gatagatĩ kwa Prophet Kanyarĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrigwo tondũ wĩ haha bara-inĩ ĩno nĩ rami haha nĩho tũrĩ na tũkĩte card writing na nĩngwenda kũmenyithia atĩ thĩinĩ kũiyũrĩte andũ kũiyũra na andũ no marathiĩ na mbere na gũka koguo nĩ tũramwarika inyuothe mwĩtĩkĩre mũke card writing gũkũ kana memorial ya gũkorwo tũkĩririkana mũini twendete mũno kana ex wife ya mũndũ wĩtwo Prophet Kanyarĩ na njuge nĩ wega ona ex waku angĩhurũka ndũkanage gũkĩmũririkana toguo hihi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete rwa Betty Bayo ndĩna nyingĩ mũno na ndũkanjĩre ndĩcine tondũ thaa ici nĩ njũrĩte imero ira ndatindire ngĩina ĩni ayo hutie rũmwe bice hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciĩ bice igĩka okorwo bice mũkĩruga mũkimo irateithia nginya kezia mũno ini mũndũ wa Ngai nduteithie mũkaruga hĩndĩ arahũra nguo ũgakamũra na aciambatie igũrũ na rĩo koyo kanĩka mũciĩ ũcio wagĩtũra ihiko nyingĩ ithũkaga nĩ gwĩtwo mũrĩagima atĩ athuri nĩ agima mũno atĩ atũigĩte magũrũ harĩa makahutia metha kũrĩa atĩ nake mũtumia harĩa no kũruga aruga na kũrĩa atĩ we no remote ũrekeka na mũtumia no kũhera harĩa na kũrĩa ũcoke ũkamũhũra kobi kana ũkamwarĩria ũru na atindĩte akĩĩa nduonie mũtumia waku wĩrwo mũkarukae mũtumia ũnĩkĩ nĩgetha mũteithanie rĩrĩa mwĩtanĩtie na mũtumia ona hakiri ndũkoragwo ndwĩciragia ndũkoragwo na meciria mega makorwo mathũkĩte no hĩndĩ ĩrĩa mũtaru thaici ndakĩigua wega takĩ ndĩngĩhota ndĩ matura ndakĩrigwo nĩkĩ ndĩreka ndakĩigua ndĩha ndĩngĩhota ndĩ matu-inĩ tondũ ndigire ndathondekwo wega ndaharĩrio ndauma ndingĩthiĩ kũrakarĩrwo nĩ atĩ ndĩinũka thaa thita na ndingĩhĩtia na ingĩkorwo nĩ ngũhĩtia nĩ kũmũrathi mũndũ mũnene na mbegwa kana gũcerwo hanini taria na Kanyarĩ kana warie na Chuma Moto tondũ twĩ handũ hana aigue yes bas tondũ kenyigĩra ikũmi na mũgwĩkĩ na ringa mũgũra thimũ koguo natigire insecurity atĩ gũikarwo kama gũikarwo na gwakwa gũtũra na thayũ mũthuri akorwo gũikarwo na andũ na gĩkeno rĩ reke njikarĩrwo hena andũ maigaga atĩ mwĩna kanyamũ nĩguo mũiguanaga mwahora ningĩ maũndũ magathũka ũkĩbiricika ti ata gũbiricika itakĩrĩ waki ciakĩrĩ nguo cia tene no kĩndĩko nguo ndekĩte na igongona last year korwo ndĩna mbeca ndingĩkĩre na njerũ nĩkĩ ndĩnakĩo niĩ tiga thayũ wa Mwathani katarĩ Ngai atĩ mbeca itingĩtũria wendo itingĩkũra wendo Ngai nĩwe ũtũragia wendo Chuma Moto yes mafans maku ndio wewe na makurikana andũ kĩmanengere namba ndũngĩhotiaga andũ makenagio nĩwe na ona ũkĩruma na nĩmera ngoma nĩ arĩkĩtie na niĩ wega kũigana arĩkĩtie na niĩ wega piũ na ndaina rwĩmbo rũngĩ rwauga ngoma tiga kũndengeria ngoma tiga wega atĩa kũndengeria hĩndĩ ya ngoma rĩkirie na niĩ yarĩ hinya rĩrĩtowe neciragia kũmakotonga mbego wake ũtire kĩgundi mitama ya merĩ ũinũkĩrie mami na wĩre mami ndĩokuo he mũndũ ũngĩkuona akumenetwo na gũtirĩ kĩndũ mũretaniana bara yakwa na Saitani namba yakwa nĩ 0741 221 804 mpesa rĩ hande nĩ cinjikona wake tondũ abo wake aiko gũikia mbia icokera rĩngĩ ndendio he mafans makwendete ona ũkĩrumwo wega na ngũmbĩrĩria rĩngĩ na mũno tondũ kwa matikwendete matingĩkĩonaga yetiguo 0741 221 804 ĩyo namba yakwa ĩrĩhaga Dennis Njũgũna Wakeru njoke njuge nĩ ngatho rwĩmbo rũrĩa rwakorwo hitire rwĩtagwo bara yakwa na Saitani
muthenya ura ndaruinire ndaumite kundu ndathite kwiyuraga na ribo ndarirwo ni mundu wa Gulf akijigwira na akindira akije ndukeyurage wenda wigata muturire kuina ruguru kuri yudu cia cigano na akindumira so andu Gulf ni ndimatite muno na Ngai amarathime na andu ario othe mana ni support nginya andu US na UK nginya Kenya Ngai amarathime na mekewe toguo agagikora hura ni ukenagia mundu ukiukaine ta Dennis Njuguna Wakeru kana uria wari cukuru ya Nairobi muikaria kendo namba-ini yake mwanake no kugeria arageria gwituma orange gwagakuo kangi ni na ndireka igongona next year ndiye kaga igongona mwaka ugo niguo njikira wakirita ni barogi kira na igongona ti launch launch ndoka celebrate miaka ire ndaumire kiara-ini o ire ndambiriirie kuina na hau Ngai anginyitie na no twakwa kuno twa support muge akon support mwete ata no ngi kai Facebook moko gwika gutare cokora Nairobi age ndakiri ku ndeu ona TikTok utigaika wari wo wewe ndakiri ku ona ndakiri who am I? Who is me? I don't know myself. God, let me know myself because I don't know. Right now, I am very confused. Yesterday, I was being carried by Reverend Miroge with Rexas. Who I was me? That was not a joke. who I was Yes, who I was me that time yesterday at Rexas. I passed Kanyari at road. I say, yo, Kanyari, how are you? He do this way. Who is this carrying this one with the Rexas? And with that time I was very enjoyable and I was not disappointed. I was so very I was very available that time yesterday. I was trying my best to be available with the people. Yes. Good. Thank you so much. Yes, God. Can we finish there now? You can finish. Yeah. It's okay, no problem. Repeat your number again with you. I can repeat my number is 0741 221 84. My name is Dennis Njuguna Wakeru. Yes, thank you so much. No, yeah. No, Naomi, no. Naomi. But where? What's going to Maho. Nigalo muno wewe wako kinyaga hamwe na hivyo na kwa subscribe tadini wa mani aje tatoho bisa yakiri ko aje to bisa yaro kasini ndio yakiri ko dore amone ora selfie wewe ngai kayo jowe kwani mimi ni nani wala ari ko de ora nyama tirona areke bisa ai ndo akena ndi kiresia maitho mani wote yako ro bisa ro guresia maitho wekira tuti agiri ko teso ko thekero ugo tariki sawa ati ro kire ke ukenagia na Dennis nakenagia muno na wabere ndakenire muno ni gucokia mutumia na acokia mutumia undu ucio urakenia muno tondu nani wako ni urite ndio ni ona Erickson ni wakenia aracokire ruo na wakarago ni twine guco gitugo gia tumia gucoka na gitugo gia na Dennis nakenagia undu umwe content ciake tau ngari ni ekugurirwo akari kiama ni gikurigika gikari ndio yake yathire ndiari yake ni roka ego ko gurigue ndio gicho muna yani ginya riwe giconoko giakwa ndio giconoko giakwa wanateithia ndio wa mwiti wanateithia kande ta wojo sasa wanateithia twingi muno bai drama just drama erekenagio ni content yaku wina baby yaku na mugithege etiguo ndo tuzure mahatha ito ni juibe baby yako augaga ndimwendete kamwire kuringana uria wona baby ore wari cukura eta gokezia my baby wendetwo muno ni muthuri waku mani ma no wewe ti uria guthio tamwire ona hindi tuaga sawa ndari sawa hindi wapi yeni arira kira no kuthutha yeni no ndia ke ukire ne ukire kuma wacoka kawa kinyo ndanolire no na kinyo no yete kinyo mbere yeni kare ngai etiguo thank you muno thank you so much welcome yeni ani jitawo Cool Justice kwa mitambo ine we TikTok jitawo Cool Justice Facebook jitawo Justice Dungu good thank you so much na mwethaji muno mwiroreri tuonane interview ege ya Sokora na my baby